Mihango ya kugeria kunina ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya bunge ĩrĩa yombirwo gwetha kĩhonia kĩa mateta ma azimio kũhĩtũkĩra mĩario ironeka gũthiĩ na mbere kũgũtha ihiga kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ ĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno. Igeria rĩa thirikari kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao George Murugara gũtabania mĩario na mwena wa azimio nĩ ĩringire ihiga ũmũthĩ thutha wa azimio kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wao Tiende Amolo kũng'athĩria mũcemanio ũrĩa megwĩtĩtwo nĩguo kũgeria gũcokereria mĩario ĩno. We now call upon the Azimio la Umoja team through their co-chairperson, the Honorable Tiende Amolo, to reconsider their position vis-a-vis the absolute good of the country, and we resume the talks immediately. That we are committed to resuming talks immediately. They comply with one simple logical demand that we had placed, and that is the withdrawal of the Honorable Adan Keynan from the talks. Miena ĩno yerĩ ĩheanĩte mendekithia marĩa marenda mahingio mbere ya mĩario ĩno ĩcokereirie. Gũkũ mwena wa azimio gĩthing'ĩrĩria no nginyagia mũmbunge wa Eldas Adan Keynan neherio kuma kamĩtĩ-inĩ ĩno, makiuga itua rĩa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti nĩ rĩrekĩrire mũkonde atĩ kĩama kĩa Jubilee na KUP rĩ thĩinĩ wa azimio noguo magateanĩria rĩendekithia rĩa Kenya Kwanza rĩa kwenda azimio meherie mũmbunge wa Pokot South David Kosin kuma kamĩtĩ-inĩ yao. That the registrar of political parties subsequently communicated reaffirming the position that the Azimio team had taken, and that is that both the Honorable Adan Keynan and the Honorable Kosing still belong to the Azimio coalition. And therefore, to take a position as our colleagues did, that they are willing to consider withdrawing the Honorable Keynan if we also withdraw the Honorable Kosing is illogical. We are prepared to bend over and over again and again in whichever direction we are told, so that we can make these talks successful. So we are prepared to do that. It's only to listen to them. There is no issue greater than the country. They can come back to the table. We will relook at the issues, and there is every possibility that we will actually reach some concurrence of some sort. Mwena-inĩ wao Kenya Kwanza kĩremithia kĩrĩa mahandĩte nĩ atĩ no nginyagia azimio ĩcagũre ũndũ ũmwe gatagatĩ ka mĩrũrũngano kana mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mateta mao, gũkũ makĩmoria kũiga mabataro ma bũrũri mbere ya mabataro mao marĩ kĩũmbe. Hatuwezi kusema kwamba tunataka mazungumzo na vile pia tunataka maandamano. Na maandamano na mazungumzo hayawezi kwenda pamoja. Ni lazima tuchague limoja. Sisi kama Kenya Kwanza tuna imani na mazungumzo, na tumesema mazungumzo tuko tayari kuyafanya. Because these talks were called for because of the ongoing demonstrations that were in the streets. So we will be emphasizing, as talks go on, there must be a suspension, there must be a cancellation of all demonstrations of whatever kind which touch on what we have on the table. That they will only resume those talks if the demonstrations are called off. Now, we as a joint bipartisan team have never discussed and have never been mandated to discuss anything about the demonstration. It is not in our place to call them or to call them off. Mĩario ĩno yathararire kiumia kĩhĩtũku thutha wa kũgĩa na ngaragu ciĩgiĩ maũndũ marĩa mwena wa kĩũteti ũrenda mathingatwo mbere ya mĩario ĩno ĩthiĩte na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Thank you.